Maũndũ marĩa mothe twarĩtio ngoo nĩ ma arimũ gũcenjerio nginya ũmũthĩ kuma twaima hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuona headmaster kuma ũcio warĩ ho athiretenirwo na agĩthiĩ. Tũtirĩ tuona headmaster kuma hĩndĩ ĩyo. Koguo cukuru itũ ĩikarĩte ĩtarĩ na headmaster. Nake deputy ũrĩa wĩkuo tũtirĩ na mwĩhoko nake na ciana citũ, tondũ wa mbere okorwo mwarimũ ũcio na arĩ headmaster nĩ athiretetwo ĩ, ĩ nacio ciana citũ na nĩcio nyinyi ĩ, tũgũcoka tũcitware kũ? Na anene a gĩthomo moke, tondũ kuma rĩrĩa twarĩ haha rĩ, nĩ mangĩkinyĩtie mamenye ũrĩa thukuru ya Mũgumo-inĩ ĩkoretwo, nĩkĩ gĩathiaga na mbere. Tũtirĩ tuona ona ũmwe. Thukuru ĩno ndĩrĩ yetwo mũcemanio kuma hĩndĩ ĩyo rĩ. Tũgĩeterera ciana ciambe ciĩke igeranio, tũtigacithũkĩrie atĩ igeranio moige nĩ ithuĩ twacithũkĩirie igeranio. Tũrameterera marĩkie, twetereire mũcemanio tũtinawona. Eliud ndiamenya nĩ kũrokwo mũcemanio, athiũrũrũkĩte akiugaga kwĩna mũcemanio mweri 4, mũnene wa gĩthomo nĩ agoka. Mũnene ũcio wa gĩthomo rĩ, kaĩ engineer ĩrĩ Turkana, engineer haha? Mwaima haha rĩ, chairman nĩ acokire agĩũka akĩiga nĩ aigĩte kĩrabu, karabu kau akĩendagia na gũkũ thĩ. Nĩ wamenya aciari nĩ macokire magĩkĩmenya mathomithagia marĩ arĩu thĩinĩ wa thukuru, magoka marĩ arĩu, magathiĩ nĩ maranyuĩra kũu njohi. Nĩ tũkwendethire biũ, tondũ njohi ndĩtongoragia, tondũ mwarimũ angĩgĩũka gũtũthomithia rĩ, angĩtũthomithia atĩa mũrĩu? Mabuku arutwo aitũ matiraheo, tondũ ona kwa mũhano nginya mbuku iria cikoretwo iheanĩtwo nĩ thirikari, maita maingĩ ciũkaga ikahana tarĩ kwendio irendio. Hĩndĩ ĩrĩa mwana arathiĩ thukuru agwĩtagia ciringi 10, ũgakĩrigwo kaĩ cukuru kwagĩire na bookshop ya kwendagĩria ciana citũ mbuku. Tũragĩbatara thirikari ĩkĩingĩrĩre, ĩgĩtwĩre kana nĩ ĩtũheaga mbeca cia mbuku, tondũ nĩ tũiguaga thukuru iria ingĩ nĩ iheagwo vote head. Tũkĩmenya gũkũ gwitũ Mũgumo-inĩ Primary kana thirikari nĩ ĩtũririkanaga. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩ tũkwĩra mheshimiwa witũ Kwenya aigaga nĩ endete gĩthomo, no cukuru gũkũ gwitũ ndarĩ acera ona mũthenya ona ũmwe one ũrĩa ciana citũ cikaraga. Ciana citũ itirĩ kĩharo, cikaraga kĩgutu igũrũ, na itirĩ nginya facility cia cioro, ona irathi cikarĩte itarĩ na matirica na mĩrango. Na mbeca wa mbere nĩ athiaga na mbere kũ receive kwĩ thirikari nene cia CDF, no tũtionaga gĩcunjĩ ona kĩnini gĩa CDF gĩgĩikia guoko thĩinĩ wa thukuru ya Mũgumo-inĩ Primary. Private ĩ haha rĩ, ciana irarutwo haha igatwarwo private. Kaĩ we madam Wagura ũcio atarĩ maitho ma kuona na nĩwe ũraruta arutani gũkũ cukuru gũkũ gwitũ? Nĩwe ũraruta arutani, ena mĩaka 16 thĩinĩ wa cukuru ĩno, athomithĩtie ciana citũ, rĩu hakuhĩ gũthomithia nginya ciana ciao. Nĩkĩ tũroria nĩkĩ harathiĩ na mbere? Arutani arĩa maikarĩte gũkũ mũno mena saidi, tũrenda twehererio ũcio maninĩte mĩaka 5 na 10, acio me over. Madam Wagura na wabici ya mathomo ya engineer, kuna mambo iko katikati yao. Koguo ithuĩ tũrenda ũgarũrũku, no korwo matigũtũrehera ũgarũrũku, ciana citũ nĩ tũkũgĩra, tũtiranoga. Private ĩ haha rĩ, ciana irarutwo haha igatwarwo private. Kaĩ we madam Wagura ũcio atarĩ maitho ma kuona na nĩwe ũraruta arutani gũkũ cukuru gũkũ gwitũ? Nĩwe ũraruta arutani, ena mĩaka 16 thĩinĩ wa cukuru ĩno, athomithĩtie ciana citũ, rĩu hakuhĩ gũthomithia nginya ciana ciao. Nĩkĩ tũroria nĩkĩ?